Aikari amwe na wa Nyandarua ni makoretwo makiuga ati thirikari ya kaunti iyo ni irahuthira mbeca cia muingi na njira itagireire na muno waki-ini wa cioro na ndaraca icigo-ini itiganite. No gavana Waithaka Mwangi ni ateteire waki wa cioro ici muthemba wa iko, akiuga ikuhuthira muigana wa ciringi milioni 3 nginya 4 o kioro kuringana na muthemba wa tiri wa haria cioro ici cirakwo. Cioro njega tondu tiri witu ni muhuthu muno ni uhobokaga ona ni muwi kuri kundu cioro igwaga macukuru-ini na kuria guthiagwo ni muingi tukenda gwaka kioro kiega. Augete cioro ici igukorwo na maundu mangi maria mekuguna muingi. Na kioro kiu kirakwo kina unit igiri, kina side ya atimia na arume, kina gatuka na facility kundu andu mangihuriro iratu ciao na ni kuri kundu andu mangithamba. Kiu kioro tureta iko toilet ti kioro kia irima, ni kioro kina facilities nyingi muno tondu andu amwe no mathie handu magena mathina maria mekuga namo, mundu aigue ne kwenda kinya gwithamba agatonya kioro kiu akariha na agathie ageka maundu maria mamukonie agaikara ai mutheru. Uhoro-ini wigie waki wa ndaraca, gavana ni akanite gukorwo agaite kigina kia muigana wa ciringi milioni 37 cia gwaka ndaraca cia Muimui na Gathiriga rũĩ-ini rwa Turasha. Uhoro uyu ni thengia ya ruhonge rwa mohoro rwa wabici yake kwandika rurenda-ini rwa kaunti ya Nyandarua o hamwe na mutambo-ini wa Facebook ati kaunti ino ni ikuhuthira ciringi milioni 20 gwaka ndaraca ya Gathiriga iria yuikaine ta Gacuha ni gukorwo icuhitio na ndigi. Icera ritu ndaraca-ini ino rionanetie aikari magikaya makirwo ndaraca ya kiriu ni ugwati uria mangethanagira naguo riria marahuthira ndaraca ino. Muto ikija wakati ilikuwa bado kutengenezwa hii mambo ya Gacuha hii ya kupanda kidogo namna ya kusaidia. Wengine wametoka kwa maji, wanaenda na maji, wengine wanaenda kwa maji kuwasaidia. Ndaraca ino ithondeketwo na waya na mbao na ni ya uraihu wa mita 25. Aikari matuite ndaraca ino Gacuha kumana na uria icugaga riria andu marakira. Hii daraja inasibwa na maji wakati wa mvua. Kama wakati mvua inakuja italeta shida kubwa juu hii daraja itafunikwa na maji. Na ikifunikwa na maji sisi tutakaa hapa tu na hatutakuwa na wakutusaidia. Aikari aya maugite ciana cia thukuru na aikari aria marathie gwetha motungata ta urigitani mwena wa Turasha maikaraga na guoya wa kugwa rũĩ-ini rũrũ rwa Turasha. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.